Kiharo-ini kia mau veteran githunguri gikundi giki gikihariria nyimbo iria makainira muingi hindi ya ukongoiri wa thiguku ya Mashujaa. Ona thengia ya kuinira muingi kiharo-ini mbere ya atongoria, atumia aya na athuri matirihagwo ona kana gutugwo na njira o yothe. Nitukaga kiharo ona muthenya wa Mashujaa tukaigura guku tukaina tugacoka tukainuka gutike uturiaga na gutike utuheagwo. Mathina manjia hau magathie na mbere ni amu ona thengia ya thirikari gwathana aria othe akuru maheagwo mbeca cia ukuru o mweri, ti othe mamukagira mbeca icio. Kumagia no muthi uyu ri iheanitwo maita sijui ni maita matatu guo no ndie ndaheo. No neane kibandi no neane mbica ya thimu na ngineana ni muritwo na thimu. Twero ni turitwo na thimu ri ona umuthi ndire ndetwo na thimu. Riu mari na mendekithia mao maria mangienda kuhingirio ni thirikari, umwe wao ari kuheo kigina kia mwanya na aria othe maiteirwo kinyonga-ini gia githunguri matamburwo na ciana ciao irihwo ngarama ya kuragirwo aciari ao. Ndingihoya thirikari ecirie horo andu acio tondu ni moikaine makiria cio maitirwo na aria mundu arathagwo akirutwo igongona ni undu wa bururi uyu tondu tiganeo ona muthu tutingeikarite uguo tuikarite. Hamwe na uguo gikundi giki ni kirahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu imahe mugunda wa gwaka ihoero riria marauga riarathitwo na imateithie kugitira imwe cia indo na nyumba cia tene iria iheanaga rugano rwa mbara ya wiyathi guku githunguri kaunti-ini ya Kiambu.